Mwega, ũtugi waku na wĩhokeku waku nĩ tũcionete kuma rĩrĩa, Ngai witũ, twarĩ haha mũthenya wa Sunday. Ngai witũ, nĩ ũmenyereire ũmwe witũ, na rĩu nĩ watũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai, nĩ twagĩgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Rĩu nĩ tũkwenda, Mwathani, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Baba mũthingu, ũke na nĩgetha wambanĩrie na ithuĩ service ĩno. Ngai witũ, ũtwarane na ithuĩ, na wona yakinya mũthia no tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Ngai, arĩa me njĩra-inĩ magĩũka mamenyerere no mahiũhie, na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya, twetĩkie na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Praise and worship. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ũranyona njĩka ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Amen. Ah, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega twenda gũthiĩ mbere ya Ngai na ũhoro ũcio wa kũmũcokeria ngatho. Ah, ndĩna ma ũmwe witũ ena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire oke nyũmba-inĩ yake, na kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ atũhĩtũkĩirie maũndũ maingĩ na agatwĩka maũndũ mega. Mwathani agocwo. Amen. So nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũmũcokeria ngatho tũkĩmũthathayagia. Ũguo nĩ ngũria o ũmwe witũ, ah, etĩkĩre kũhinga maitho, twambararie moko maitũ, twambararie ngoro citũ kwĩ Ngai, na nĩgetha tũmũhe igongona rĩkũmũgocithia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, gũtirĩ. wake warĩ haha mũthenya wa Sunday na rĩu nĩ agũcokia kĩgongona-inĩ gĩake. Jehova tu nĩ tũrenda kũnyiha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tuoka tugũgũthathaiya na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ. Ĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega Jesu nĩ tondũ wa gũkorwo ho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩraina rũrũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki, ciothe nĩ ciaku. Ĩgatũrũme ka ũthingu tuoka tugũkwambararia, tuoka tukuga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ũmwe witũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai, ĩthikĩrĩria ihoya rĩa ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ mũthamaki. Thengio Jesu nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai, nĩ twakwĩhokera mũthenya ũyũ. We give you glory. Mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ maya nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũnginagia kue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtarana ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mũthamaki wa thayũ, ũguo nĩguo tũraumbũra na tũkauga gatũrũme ka ũthingu atĩ ndingĩhota gũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ ũrĩa ũnjĩkĩire maũndũ manene. Jehova, nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire maũndũ manene na ma ũtugi, gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩo twanyiha tu twauga wambarare, wambarare igũrũ mũno Jehova. Nĩkĩo twanyiha tu twauga rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩambararĩte igũrũ rĩa mothe. Jehova, nĩ twanyiha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova, tũgĩgũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu, nĩ gũkorwo nĩ tũramenya ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno tũrĩ mbere-inĩ yaku Jehova, no nĩ tha ciaku gatũrũme ka ũthingu ciatũma tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ciatũma tũhote kwarahũka na gũka nyũmba-inĩ yaku Jehova. Nĩkĩo tũrauga ũrwambarara, ũrwambarara igũrũ mũno Jehova, nĩ gũkorwo mũthamaki mwega nĩ aingĩ maranyotera gũka nyũmba-inĩ yaku Jehova, nĩ aingĩ maranyotera gũka gũcemania nawe gũkũ gatũrũme ka ũthingu, no matirahota nĩ tondũ wa maũndũ ngũrani. Matirahota mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ndwari, matirahota nĩ gũkorwo namwe mũthamaki mwega rĩ, matirĩ na hinya wa kũhota gũka nyũmba-inĩ yaku Jehova. No ithuĩ ũrehete gatũrũme ka ũthingu rĩ, nĩkĩo tũrakwambararia na tũkauga nĩ wagĩrĩire, tũkauga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire kũna mũthamaki wa thayũ. Twahoya tha ciaku gatũrũme ka ũthingu. waku. Twahoya gũkinyĩrio nĩ wega waku mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ tũkire tũkũnyoteire Jehova, nĩ tũkire tũnyoteire kũiguana kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu. Tuĩka wa gũtũigua Jehova, tuĩka wa gũtũigua mũthamaki mwega. O ũmwe witũ ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova mwega rĩ, arĩ na ũndũ ũrĩa arehire nyũmba-inĩ yaku. Amwe tũkire gũgũcokeria ngatho Jehova, angĩ tũkire nĩgetha ũtwaũre mĩrigo mĩritũ mũthamaki mwega, angĩ tũkire tũtitikanĩtie Jehova mĩrimũ gatũrũme ka ũthingu. Na tondũ ũratwĩra gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Jehova rĩ, twahoya mũthamaki mwega ũrĩa wothe ũkire akĩbatario gũcemania nawe Jehova, tuĩka wa gũcemania nake gatũrũme ka ũthingu. Ũrĩa ũkire mũthamaki mwega akĩenda kuona ũhonio waku Jehova, tuĩka wa kũmũkinyĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa ũkire akĩbatario nĩ wĩra mũthamaki wa thayũ, tuĩka wa kũmũkinyĩria wĩra wa wĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hingia merirĩria ma ngoro citũ mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ nĩ tũbatairio nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova. Kanitha waku nĩ ũbatairio nĩwe gatũrũme ka ũthingu, na nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku Jehova, nĩkĩo tũkire nĩ tondũ nĩ tũmenyete hitho Jehova, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũmathia nĩ twĩtuĩkaga kwĩgwatĩra, hĩndĩ ĩrĩa twoka njĩra-inĩ ciaku nĩ tũtuĩkaga kwĩgwatĩra. Tũheage kĩo Jehova, twĩkĩrage mũrimũ wa gũkũhoyaga maingĩ ma Jehova, nĩ tondũ ũrona arutwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩrĩma, warĩ kĩrĩma-inĩ ũgĩkora arutwo macũngĩte, wamerire ũkĩrai na mũikarage mũkĩhoyaga kaingĩ ma mũtikae kũgũa magerio-inĩ. Mũthamaki wa thayũ, tũteithie kũhoyaga kaingĩ ma tũtikagũage magerio-inĩ, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa caitani ambararĩte mũno, ũrĩa ona akahĩngĩca, no arĩa othe mehandĩte thĩinĩ waku gũtirĩ hĩndĩ marĩtuĩkaga kwenyenyio. Arĩa othe marĩhandaga harĩ we Jehova gũtirĩ hĩndĩ marĩtuĩkaga kwenyenyio. Arĩa othe menyitithania na gĩcoki gĩaku Jehova gũtirĩ hĩndĩ marĩtuĩkaga kũrwo nĩ hinya. Ũrona maũndũ maingĩha mũthamaki mwega, no ũrĩtuĩkaga wa gũtũtoranĩria Jehova. Ũka mũthamaki mwega ũririkane bũrũri witũ Jehova. Ihinda rĩrĩ gatũrũme ka ũthingu gwĩ kũndũ kwĩna ng'aragu, mararigwo mangĩrĩa kĩ Jehova, mararigwo magwĩka atĩa mũthamaki mwega. Riũa nĩ rĩmarĩire na njĩra ya magegania, no we ũihũrĩrĩirwo nĩ tha Jehova, we ũheanaga mbura mũthamaki mwega. Twahoya ũrotuĩka wa kũrekereria mbura Jehova, twahoya ũrotuĩka wa kũrekereria mbura mũthamaki wa thayũ. Mĩgũnda ĩrĩ na irio no nĩ ciroma mũthamaki mwega, tũtiũĩ tũngĩrora na kũ ũtarĩ ho Jehova, na nĩkĩo tũmenyete atĩrĩrĩ Jehova atĩ we no ũrĩtuĩka wa gũtwĩkĩra maũndũ manene, we no ũrĩtuĩka wa gũtũhingĩria, we no ũrĩtuĩka wa kũhũnia bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my God, tũtingiuga ndũtwĩkĩire Jehova, tũtingiuga ndũtwĩkĩire mũthamaki mwega, nĩ tondũ no ũtũhotanagĩra Jehova. Ona gũkorwo kwĩna challenges nyingĩ Jehova mwega, no ũratuĩka wa gũtũma tuone matigari, no ũratũma tũtuĩke kuona mbeca cia kũrĩha nginya macukuru Jehova. Ũrona arĩa matakinyĩrĩirwo nĩcio Jehova, ũrona ithuĩ tũtakinyĩrĩirwo nĩcio mũthamaki mwega, tuĩka wa gũtũhingĩria, tuĩka wa gũtũhe Jehova, nĩ tondũ irathimo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we. Kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩ kĩega kiumanaga na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ. Ũrwambarara igũrũ mũno gatũrũme ka ũthingu, ũrwambarara igũrũ mũno gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wambararĩtio kuma harĩa Presbyterian yarũma Jehova, kanitha wa PCA harĩa hothe warũma mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte kuo Jehova. Ũrona makanitha mangĩ mũthamaki mwega, arĩ we ũgocagwo kuo Jehova, nĩ wambararĩte igũrũ mũno gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tũrauga wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũheire nyũmba ya gũkaga harĩ we, nyũmba ya gũkaga gũgũthaithĩra kuo Jehova, nyũmba ya gũkaga tũgatiga mĩrigo itũ Jehova nĩ tũgĩte na thĩna gatũrũme ka ũthingu, atĩ andũ aku mokaga nyũmba-inĩ yaku Jehova makahoya no matua kuma makariganĩrwo magakua mĩrigo yao Jehova. Tũteithagie hĩndĩ ĩrĩa twakũnengera mĩrigo Jehova, tũgatuĩkaga a kũmĩaũra na kũmĩaũra kũna, twatua gũkinyũkia tũgakinyũkagia ta andũ arathime nĩwe Jehova, nĩ tondũ nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũratũrũĩrĩra Jehova, atĩ mĩrigo ĩyo twagũtigĩra Jehova nĩ ũgũtũhingĩria. Mũthamaki mwega, ũratũruta atĩ tũiganagĩrwo nĩ kĩrĩa we ũtũhete, tũiganagwo nĩ kĩrĩa we ũtũhete. Mũthamaki mwega, amũkĩra tungumo na ũgoco nĩ ciaku Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gatũrũme ka ũthingu. Bũrũri witũ Jehova mwega twaũneana moko-inĩ maku Jehova, tongoria our president Jehova, orona munini wake mũthamaki mwega, maikũrũkĩte nginya ũrĩa wa mũico gatũrũme ka ũthingu. Hĩndĩ ĩrĩa harĩ na ngwatanĩro Jehova mwega rĩ, tũtituĩkaga a kuona ngũĩ Jehova, no hĩndĩ ĩrĩa arĩa anene marũa Jehova, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkaga a kũumia gatũrũme ka ũthingu. Twahoya ũrotuĩka wa gũthondeka maũndũ Jehova, tuĩka wa gũthondeka ngwatanĩro njega mũthamaki mwega, tuĩka wa gũteithagia mũthamaki mwega arĩa matarĩ na hinya Jehova, orona arĩa marahũrwo Jehova marĩ thirikari-inĩ gatũrũme ka ũthingu, we wamacagũrire mũthamaki mwega, tuĩka wa kũmahe kwĩhanda rĩngĩ Jehova, tuĩkaga wa kũmahe kwĩhanda na kwaragia na voice njega Jehova, ya kuga atĩrĩrĩ atĩ we ũhotaga, ya kuga atĩ nĩ gũkwagĩra, ya kuga atĩ bũrũri witũ nĩ ũgũcenjia, ya kuga atĩ maũndũ mothe nĩ magũikara ta ũrĩa we wendete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Nĩ wega Jehova mwega, nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ tũramũneana moko-inĩ maku Jehova, tũgakũhoya ũtuĩke wa kũmũkinyĩria wega waku, ũtuĩke wa kũmũkinyĩria tha ciaku mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ we nĩwe gĩthima kĩrĩa kĩnene Jehova, no na gĩthima kĩu nĩ gĩkinyaga handũ gĩkahana ta gĩkũhũĩrĩra Jehova, mũihũragĩrĩria na wendo waku hĩndĩ ciothe, mũihũragĩrĩrie na irathimo ciaku hĩndĩ ciothe, mũihũragĩrĩrie na ũtugi waku hĩndĩ ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my God, famĩlĩ yake mũthamaki mwega twamĩneana moko-inĩ maku Jehova, tuĩkaga wa kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi Jehova. Orona elders mũthamaki mwega twamaneana moko-inĩ maku Jehova, nĩ tũĩ nĩ makoragwo marĩ gĩcicio kĩa maũndũ maingĩ mũthamaki mwega, na ũndũ ũrĩa ũngegagia nĩ atĩrĩrĩ Jehova, ũrĩa wothe ũikaraga thĩinĩ wake Jehova, orona kwagĩa na ithutũkanio Jehova, nĩ ũtuĩkaga wa kũrũgamania nao Jehova, nĩ ũtuĩkaga wa kũrũgamania nao mũthamaki mwega, ũromaheaga ngwatanĩro njega na mũtungatĩri witũ mũthamaki mwega, makagĩaga na gũtuĩkania na kũgĩa na kũiguanĩra kwega Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thayũ. Tũteithagie kũnyiha nawe ũkambararaga mũno Jehova, tũteithagie kũnyihaga Jehova na rĩtwa rĩaku narĩo rĩkambararaga mũno gatũrũme ka ũthingu. Ona deacons ndamaneana moko-inĩ maku Jehova, nĩ gũkorwo nĩ marutaga wĩra mũritũ mũthamaki mwega, wĩra wa kũbanga na gwĩka maũndũ maingĩ Jehova mwega, makinyagĩrie wega waku, nĩ tondũ we nĩ ũhotaga Jehova, nĩ tondũ we nĩ ũhotaga mũthamaki mwega, na bamĩrĩ ciao mũthamaki wa thayũ, tuĩkaga wa kũmaiguagĩra tha Jehova. Acio nĩo andũ roraga makoiga ũrĩa nĩ mwana wa dikoni na nĩ arekona na nĩ arekona, ũrĩa nĩ mwana wa elda, ũrotuĩkaga wa kũmatumia tũnua twao, makamenyaga atĩ we nĩ athimaga, makamenya atĩ we nĩwe ũcenjagia, makamenya atĩ we nĩwe ũinuaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona atongoria othe a ikundi mũthamaki mwega marĩ moko-inĩ maku Jehova, orona members gatũrũme ka ũthingu, tuĩkaga wa kũmahingĩria Jehova, tuĩkaga wa kũmaheaga hinya mũthamaki mwega, nĩ tondũ tũngĩũkaga nyũmba-inĩ yaku Jehova tũkaga kũmona mũthamaki ũcio mũthamaki mwega ũcio ndũngĩtĩka kanitha, no hĩndĩ ĩrĩa marĩ kuo na tũrĩ kuo Jehova, rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararaga na njĩra ya magegania. Nĩ wega Jehova mwega, nĩ tondũ wa mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũramũneana moko maku Jehova. Ũrotuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wake Jehova. Reke mũtararĩko wake Jehova mwega ũtuĩke wa gũtũkinyĩra na njĩra ya mwanya Jehova. Tuĩka wa gũkiria mĩgambo ĩngĩ yothe mũthamaki wa thayũ, no mũgambo waku tu ũtuĩke wa kũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nake mũndũ wothe arĩruta wĩra haha gatũrũme ka ũthingu, tuĩka wa kũmũhe neema yaku Jehova. Tuĩkaga wa kũmahe neema yaku mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ gũkorwo kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega nĩ wĩgwatagĩra kĩrathimo na no wĩgwatĩre kĩrumi. Tũteithagia mũthamaki mwega gwĩkaga kũringana na ũrĩa wendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wagĩrĩire kwambararagio na gũtĩagwo hĩndĩ ciothe Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire kũna Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Mahinda maya namo tũkũmoya makũgocithia rĩtwa rĩa Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrwo nĩ deacons, all deacons. Deacons marĩkia kũina Esther Kamindo. Deacons othe. Kũgoca Ngai korwo ekenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni kũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Ĩni rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wambire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Jesu wambire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, Ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. Tũina. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Tũina. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Esther Kamindo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Njĩkĩra ũguo korwo nĩ ũranyona. Njĩtagwo Esther Kamindo, makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩtagwo Ti Hinya Wakwa, na ndĩrenda kũina njikarĩte harĩa ũguo mũnjĩtĩkĩrie. Elic. Hinya wakwa nĩ hinya waku we Ngai. Haleluya. Hinya wakwa ũkinyĩtie haha, ti indo ciakwa ikinyĩtie haha, ti ũũgĩ wakwa ũkinyĩtie haha. Kwaya. Imani yangu kwako Bwana. Nipitiapo maji mengi au moto, uniachi. Unalijua jina langu ewe Bwana, uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi. Uniachi, umeahidi ewe Bwana, uniachi. Uniachi Bwana, Hadi mwisho wa dahari ulisema, uniachi. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Walinda wa Israeli kutoka jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huinua na siku zote, tuepusha na hatari kila siku, usifiwe. Umeahidi wewe Bwana, uniachi, uniachi Bwana. Hadi mwisho wa dahari Ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Baba hata mama wanaweza kunikana, Kunikana mimi. marafiki nao wanaweza nigeuka. Mara kwa mara Mara kwa mara maadui wanizunguka, wanizunguka mimi. nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi, Uniachi, umeahidi wewe Bwana, uniachi, uniachi Bwana. Hadi mwisho wa dahari Hai ulisema uniachi, wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi, Umeahidi, umeahidi wewe Bwana, uniachi, uniachi Bwana. Hadi mwisho wa dahari ulisema, uniachi. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku ninaiweka, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Praise team. Praise team mũtikoime hau mwarĩkia kũina mũtũtongorie na kĩgoco. Check, check. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will see all the goodness of God. I love you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will see all the goodness. Oh, I love you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will see all the goodness of God. All my life, all my life you have been faithful. All my life, all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will see of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Yeah. And all my life you have been so, so good. And every breath that I am able, I will see all the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I will see on the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close. Bwana Yesu asifiwe. Wathani agocwo. Mũtikĩrũgame tũgoce Ngai tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Kũrathimwo nĩ inyuĩ muohorirwo nĩgetha mũke nyũmba ya Ngai. Tondũ arĩa mokaga nyũmba ya Ngai kwĩ hitho matamenyaga, kwĩ hitho mamenyaga ĩtangĩmenywo nĩ andũ acio angĩ. So tũkĩinĩra Ngai, you sing for the Lord, wĩna ũguũrio atĩ ũkire nyũmba ya baba na nĩ egũkwaũra na akũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. So tũkũgoca Ngai na twambĩrĩrie na kũhũra hĩ citũ. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kwahorwo nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kwahorwo nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ Ihinda rĩrĩ narĩo ngwĩta registrar Mrs. Moshe na nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa meho. Mwathani aheo goci, Ngai akumio, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gwata ihinda rĩrĩ Ngai nĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moshe. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa, nĩ anjikarĩtie akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na niĩ ngaigua kũmwĩhoka na gũkindĩria thĩinĩ wake. Nĩ nguoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima na ahingie merirĩria ma ngoro cianyu, kĩrĩa gĩothe mũramũhoya atuĩke wa kũmũhe, na ngatho nacio mũkĩmũcokerie, tondũ ngumo na ũgoci ikoragwo irĩ cia Jehova. Nĩ nguoya mweke ũyũ nyite ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire, nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Mũgeni wothe ũngĩkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ no arũgame nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Twĩna ũmwe harĩa thutha, erĩ, twĩ amĩnĩ nĩ aingĩ deacons metĩkĩre kũgeithia ageni acio. Korwo hau rũgama tu, thiĩ na mbere na kũrũgama nginya ũgeithio nĩ deacon. Angĩkorwo nĩ gũkũ gũikara, tũrakũmenyithia na gĩtĩo wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia wabici-inĩ citũ iria ciĩ building ĩno ĩ haha, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Angĩkorwo arĩ gũkũ ũmũthĩ, nĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani ũtũgeithanĩrie kũrĩa guothe ũkoragwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrerwo Elder Mbuthi arĩ hamwe na ithuĩ na ndĩramuona harĩa, ngũmũria na gĩtĩo oke nĩ tondũ gĩikaro kĩa Elder nĩ haha. Karibu sana Elder. Warĩ witũ na ũrĩa witũ nginya rĩu nĩ maciaro maitũ maya. Tũmũ appreciate agĩũka gũikara haha. Thank you very much nĩ ũndũ wa gwathĩka. Nĩ ngũnyita ũgeni online viewers arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ maigue nĩ tũmanyitĩte ũgeni thĩinĩ wa service ĩyo. Ngai amarathime na meke wega. Tũ appreciate-aga ona support ĩrĩa mũtũheaga. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Tũkũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Evangelist Joseph Maina, aumĩte kũrĩa Nyamacaki Parish na Nyeri Presbytery. Ũigua nawe mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, ũgĩtwĩra ũrĩa Mwathani agũmire ũtwĩre, na ithuĩ nĩ tũgwathĩka nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Nĩ tũmũ appreciate. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ deacons, nĩ tũramacokeria ngatho ndwa gũka na gwĩtĩkĩra gũka gũtungata Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ hathara gũtungata Mwathani, onake no arĩ gũtungatagĩra mawĩra-inĩ na maũndũ-inĩ maku mothe. Ngai amũrathime deacons na amwĩke wega. Group on duty next Sunday nĩ Boys and Girls Brigade. District fellowships, district citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday. Twĩna Shalom, Shalom District magacemania kũrĩa Shalom Clouds kũrĩa Mũthua 5 p.m. Mũthenya wa Thursday twĩna Macedonia gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Emmanuel nayo magacemania mũciĩ gwa Purity wa Mũyũ, Purity wa Mũyũ. Naguo mũthenya wa Friday twĩna district ici: twĩna Ebenezer gũkũ kanitha-inĩ, Ũtugi magacemania kwa Charity wa Njũgũ ũrĩa ũikaraga gĩa Kairũ opposite Mũkĩma Flat, na nĩ thaa 11. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ o hamwe na Jordan, na nĩ 5 p.m. Baraka District magacemania district-inĩ ya Peniel ĩrĩa ĩgacemania mũciĩ kwa Edith Ngĩma Macine kwa mbarĩ ya Muya at 5 p.m. Shunem District nao magacemania mũciĩ kwa Anita Wambui Mwangi. Neema magacemania mũciĩ kwa James Ngare ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na Jamii Kanini, thaa 11 na 50 itigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel na nĩ thaa 11 ĩtigĩtie 15. Bethlehem magacemania mũciĩ gwa Purity Makena ũrĩa ũikaraga gĩa Kairũ, mũico wa gĩa Kairũ, na magacemania 5 pm. Nĩ tũgũkorwo na worship experience service thutha wa service ĩno ya Gĩkũyũ, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni nĩgetha mũke nĩgetha tũ worship hamwe tũkĩambaragia Ngai witũ. Nĩ gũgakorwo na ladies fellowship kũrĩa PC Ragati Church mweri 19 February 2023. Nĩ tũgakorwo na home church mweri 19 March 2023. District nĩ iroe ciĩharĩrie tondũ o district nĩ ĩrendwo ĩkarehe ngiri 30. Nĩ tũgũkorwo na mũcemanio na deacons, mũcemanio wa ndagĩka nini na deacons thutha wa service ĩno. Andũ megwĩtwo Ajira Digital Kenya manyitanĩire na Karatina Church nĩ maranyita ũgeni a youth othe thĩinĩ wa training ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Tuesday mweri 14 na Wednesday mweri 15 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Magacemania kũrĩa Youth Hall. Metĩkĩra gũgoka, gũtirĩ marĩhi, it is free and free. Kwĩna ũheani wa bursary cia CDF Karatina Ward mũthenya wa Tuesday mweri 14 na ikaheanwo ta ũũ. Venue ya mbere Karatina Stadium. Ũheani ũyũ ũkanjĩria thaa 2 nginya thaa 5. Venue ya mbere Karatina Stadium, location Leri location, sub location gĩa Cairo Market, Commercial, Shell stroke Kĩangararũ na andũ a Jambo. 2, venue ya kerĩ Ministry of Transport Chief's Office, ko location ya Muthua, sub location nĩ Gathũgũ, Muthua stroke Mathaithi. Highlands nĩyo ya venue ya gatatũ, Highlands AP Post, location nĩ Rũgũrũ, sub location Itiati, Kĩhuro, Gathũinĩ. Ya kana, venue ya kana Mathaithi Sub Chief's Office, location Peter Shearer, sub location Gĩthima Farisho. Venue ya gatano Kĩawarigi Chiefs Camp, location nĩ Icuga, sub location Kĩawarigi na Ũnjirũ, kuma thaa 2 nginya thaa 5 mũthenya wa Tuesday. Arĩa othe marenda bursary icio nĩ bursary cia secondary school, boarding and day, college and university. Nĩ gũgakorwo na licensing service ya student minister ũrĩa twĩ nake wĩtagwo Joyce Matheka, ĩgakorwo kuo mweri 5 March 2023 o gũkũ Karatina PCA Church. Appreciation ya mbere ĩrauma kũrĩ nyina wa Lawrence Kamau ũrĩa wĩrĩga kũrũgama haha mũthenya wa Sunday na agĩtũhoya fees ya mwana. Nĩ aracokia ngatho nĩ tondũ nĩ mwamũheire fees na mwana rĩu e cukuru. Nĩ acokeirie kanitha ngatho na bahasha ya 1000. Appreciation ĩngĩ ĩrauma kũrĩ family ya Patrick K Kĩruthu, nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mũramasupportire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mami wao, mũramasupport na mahoya na indo cianyu na presence yanyu. Macoketie ngatho na makauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ macokeirie kanitha ngatho na bahasha ya 3,000 shillings cirĩ haha. Appreciation ya gatatũ nĩ ya kuma kũrĩ family ya retired elder Bidan Wambu. Nĩ ĩcoketie ngatho Nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe mendete na makauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ macokeirie kanitha ngatho na bahasha ya 2000. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ. O tũkĩmenyithagia atĩ diary no ĩrendio harĩa na 300 na kabuku gaka ka rũgendo rwa mũgendi Pilgrims Companion 300 nĩ ũrorio wĩtĩkĩre kũheana nayo heo kabuku gaka gagũteithie mwaka ũyũ wothe kana gaka nĩ tondũ nĩcio irio cia mũgendi. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service. Amen. Nĩ wega nĩ gũtũmenyithia maũndũ marĩa mekuo mahinda maya ngwĩta ciana ciothe na nĩgetha ihoerwo na ikũhoerwo nĩ Evangelist Gacerũ. Ciana ciothe. Mwathani arogocwo. Ndĩrarora nyone kana nĩ maigua na ndĩrona tana matanaigua atĩ nĩ metwo haha mbere rĩu makirĩte metereire o ndĩmete no nĩ wega tondũ nĩ mweterera na nĩ ndakĩmwĩta gĩũkei. Ĩĩ ona acio mena kũu nĩ moke onawe wĩna mwana ũtaroneka onawe oka tondũ nĩma nĩ Ngai ũkũhete mwana ũcio na ihinda rĩa kinya rĩa mwana ũcio kuoneka no tũgathiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Ĩĩ nĩ wega na no ndĩramwĩra kĩrathi nĩ kĩrathiĩ na mbere koguo wewe ũterutĩte kana ũtaingĩrĩte mũthenya wa Wednesday thaa 11 mwĩtĩkĩrie gũka. Rekei tũrũgame na igũrũ kanitha nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acithereme na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjetĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho ona tũkambararia rĩtwa rĩaku Mwathani. Twarora kĩheo kĩa magegania kĩrĩa Ngai ũtũheaga ũhoro wa kũgĩa na mwana Mwathani Ngai no gatũhe ũigĩrĩrĩki wa kũrera Mwathani ũndũ ũcio tũtirawoya oro ũguo Ngai nĩ tondũ nĩma nĩ ũndũ wa kũgegania. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na rũgoci na nĩmu nĩkĩo mokĩte haha mbere ya kĩgongona gĩaku nĩgetha tũmaneane guoko-inĩ gwaku guoko kũrĩa kũrĩ hinya kũrĩa kũhotaga kũmagitĩra ona kũmateithia mahote gũkũra wega ona kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai marĩbataraga guoko kũu nokuo kũngĩmateithia kuona nĩgetha makũre o ta ũrĩa we mwene wakũrire ũkĩnenehaga ũkĩũhĩgaga ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ũroreka ũndũ ũcio wothe ũkinyanĩre kũrĩ ciana ici Mwathani na ũru oro wothe ngoma angĩũthagathaga nĩgetha werekere ciana ici nĩ tũramũkania rĩu na tũkamwĩra ndarĩ na hinya ona ndarĩ na wathani igũrũ rĩ ciana ici. Ciana ici nĩ twacirigĩra na rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ rũirigo o rũu rumanĩte na kũrĩ we Ngai na nĩgetha matũũre thĩinĩ wa nyũmba yaku matũũre marĩ mbere yaku Mwathani ona matũũre guoko gwaku Ngai kũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ arĩa wĩgitĩire nĩ mababa matikinyĩrĩkaga ona matihotekaga. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa aciari onao twamaneana guoko-inĩ gwaku. Reke Mwathani Jesu ũngĩmahe o kĩrĩa kĩbataire ciana ici Mwathani ĩtĩkĩra kũheana thayũ nĩ tondũ rĩrĩa mũciĩ wĩna thayũ onacio ciana nĩ ikenaga ikĩona thayũ ũcio ũkĩrirũka. Mwathani kĩrĩa gĩothe Nakĩo kĩngĩbatarĩkana harĩ gũthomithia ciana ici, ĩtĩkĩra Ngai gũkinyĩria aciari aya Mwathani. Reke ũru oro wothe ũngĩgiria kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie gĩkinyanĩre wega, wĩtĩkĩre kũmagitĩra. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ twa kwĩrekereria nĩ ũtwĩkaga maũndũ manene. Tũtungatĩre nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Mũrĩ arathime nĩ Ngai. Nĩ wega ciana igĩthia na ciarĩ o gũikara thĩ, tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 139, twambĩrĩrie 1 nginya 12. Toguo twaigua, tũgũthoma Thaburi 139, kwambĩrĩria 1. Ngai witũ, nĩ ũbangĩte kwaria na ngoro citũ, nĩ ũbangĩte gũtwĩkĩra hinya, nĩ ũbangĩte, Ngai witũ, ona kũinamũra ngoro iria ingĩkorwo cinamĩte. Ithe witũ, ũka wĩikaranie hamwe na ithuĩ tũkĩigua kiugo gĩaku, tũtaare, ũtũkanie, no twĩkĩre hinya, Ithe witũ. To rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ na twetĩkia, amen. Bwana asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa Ngai wa mahinda mothe. Praise the Lord. The ever present God, Ngai wa mahinda mothe. Mahinda maya tũratũra, andũ nĩ mekwenda gũikara makĩongagĩrĩrwo kĩrĩgĩrĩro, tondũ maũndũ marĩa mekuo mamwe matingĩtũma andũ magĩe na kĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Maũndũ mamwe marĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ maratũma tũkinye handũ ta andũ tũrie, kaĩ Ngai athiĩte kũ? Bwana asifiwe. Tũkarora maũndũ marĩa makũrigicĩirie we mwene, marĩa marigicĩirie bũrũri, marĩa marigicĩirie kanitha, tũgakinya ta andũ rĩmwe tũkorania, kaĩ Ngai angĩkorwo athiĩte kũ? No ndoke gũkwĩra, Ngai witũ ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wa mahinda mothe. Bwana asifiwe. Maũndũ rĩmwe no matũritũhĩre, maũndũ marĩa tũragerera ta Kristiano nĩ maũndũ mamwe mangĩkorwo magĩtũritũhĩra. Ũkarora maũndũ marĩa matũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro matirĩ kuo. Arĩa marĩmaga magacũthĩrĩria igũrũ makorwo nĩ hinya, arĩa mararuta biacara gũtirĩ kũndũ gũtarakaywo. Wathiĩ mwena ũyũ, andũ no gũkaya, wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa biacara, andũ no gũkaya. Arĩa mena nduka itirĩ na baida, arĩa me na hardware andũ matiraka. Koguo maũndũ marĩa maratũheaga kĩrĩgĩrĩro mamwe nĩ makoretwo makĩehera. No ndoka kũmũririkania, tũtungataga Ngai wa mahinda mothe. Praise the Lord. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wa mahinda mothe. Gũtiramakania maũndũ marĩa tũragerera. Arĩa tweciragia gĩkeno gitũ gĩgwĩ bamĩrĩ, tũgakora bamĩrĩ-inĩ nĩ kũgĩte na mathĩna, mathĩna makaritũha, ũgakora nĩ kwagire thayũ, ũgakora aciari matiraiguithania, ciana iratũma aciari marare na maithori nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareka. Na koguo mĩciĩ ĩrĩa yatũheaga thayũ na kĩrĩgĩrĩro ĩkaga gũtũhe rĩngĩ. Arata aitũ arĩa twathiaga tũkarĩrĩra, arata arĩa twathiaga tũkamwĩra nyina wa ũrĩa nĩ ngwenda tũhoe tondũ ndĩragerera maũndũ maya na maya, rĩu arata acio nĩ macokete mwena ũngĩ. Handũ ha matuĩke arata, magagũcoka na thutha. Ũkamwĩra nĩ ngwenda tũhoe nĩ tondũ bamĩrĩ yakwa nĩ ĩragerera ABCD, rũciũ ũgacikora thoko, rũciũ ndeto icio ũgacitora nĩcio ciĩ stage. Koguo arata acio magatũma tũrwo nginya nĩ kĩrĩgĩrĩro, tũrwo nĩ mwĩhoko. Economy. Tweciragia mbaĩ thaa ici mũtu tũgũkorwo tũkĩgũra ciringi 90, tondũ nĩ twerĩtwo thogora wa mũtu ũgaikũrũkania na Bibilia ĩgĩikũrũka. Nĩguo twakĩrĩtwo. Rĩu angĩkorwo kĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩhoko witũ warĩ hau, githĩ to tũkĩũrwo nĩ hinya? Na arĩa twetereire tũheagwo 6,000 o mweri, rĩu na ithuĩ gũgĩthũka cikĩũrĩra ũguo. Rĩu maũndũ magĩtuĩka nĩ maritũ, nĩ maritũ. Warora maũndũ macio mothe ũkarigwo kaĩ Ngai athiĩte kũ, ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Cukuru rĩrĩa tũrerwo bithi nĩ ĩrathiĩ thĩ, ũgakora ĩthiĩte thĩ karatathi-inĩ, no indo iria ũgũcoka ũgũre na hau kando nĩ nyingĩ. Warora maũndũ macio mothe magakũritũhĩra, ndoka gũkwĩra na gũkũhe hinya atĩrĩrĩ, Ngai witũ gũtirĩ kũndũ athiĩte. Praise the Lord. Ngai witũ gũtirĩ kũndũ athiĩte. Arĩa biacara ciao no gũcoka iracoka thĩ, andũ mararora ũguo makarigwo, gabiacara gaka wĩnako rĩ, nĩko mũrĩaga gwaku? Tondũ ararora stoko akamĩtarĩra, akona ĩno ingĩũka na ngiri no ndĩmĩgũre yothe, na hakuhĩ ngũranĩrie na mwendia. Nĩ ũrĩa gastoko kahana kũnyiha. Ũngĩ ararora gatuka karĩa ũkomborete, ona stoko ũrĩa ĩhana, agathi kwĩra ndrodi akangomborithia, nĩkuo nĩ ndĩrona nĩ kũhinga arahinga. Harĩa waraga thoko, arora kĩrĩa wĩnakĩo, agakũria no ũngomborithie space ĩno. Mere atĩrĩrĩ, inyuĩ no mũkorwo mũrĩkĩtie naniĩ, no Ngai ndarĩkĩtie naniĩ. Inyuĩ no mũkorwo muonete mũico wakwa, inyuĩ no mũkorwo muonete nĩ kũhinga ndĩrahinga, inyuĩ no mũkorwo muonete nĩ kũinũka ndĩrainũka, no ũrĩa wandehire gũkũ ndarĩ ararĩkia naniĩ. Maũndũ no mahane ta megũthira, no ũrĩa mwene ithuĩ ndarĩ ararĩkia na ithuĩ. Praise the Lord. Tondũ we nĩ Ngai wa mahinda mothe. Na nĩkĩo Daudi thĩinĩ wa thaburi ĩyo twathoma arauga atĩrĩrĩ, we Ngai nĩ gũthuthuria ũthuthurĩtie ngoro yakwa, na to kũmĩthuthuria tu, ũmĩthuthurĩtie na ũkamĩmenya. Praise the Lord. Akauga atĩrĩrĩ, atĩ we ona itanaria rĩ, nĩ ũmenyaga nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩkuma thĩinĩ wakwa. Ona itanaikara thĩ kũhurũka, ona itanathiĩ wĩra, we Jehova rĩ, nĩ ũnjũĩ. Daudi akauga atĩrĩrĩ, ona ingĩciria kũũra, ingĩkĩũrĩra kũ? Tondũ ndoka igũrũ, kũu nĩkuo tũraga. Ndaingĩra nduma-inĩ, we nduma na ũtheri nĩ imwe. Praise the Lord. Ndoka gũkũririkania atĩrĩrĩ, gũtiramakania nĩ nduma ĩrĩkũ ũragerera ta bamĩrĩ yaku, gũtiramakania nduma iria mũragerera thĩinĩ wa kũrĩa mũikaraga, thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, either nuclear or extended family, gũkagĩa na kwaga thayũ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ nĩ kũgĩaga na ngemi. Bwana asifiwe. Jesu Kristo rĩrĩa amenyire nĩ gũthiĩ arathiĩ, thĩinĩ wa Johana ĩyo twathomerwo, arutwo ake makĩgĩa na thĩna, makĩambia kũmũria nĩ kũ ũrathiĩ. Jesu Kristo to ndendaga kũmatiga oro ũguo, akĩmera kũu ndĩrathiĩ tũtigũthiĩ hamwe, no nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Petro akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũkua, no tũthiĩ nawe. Jesu Kristo akĩmwĩra, rĩrĩa njogo ĩrĩkũga matatũ nĩ ũrĩngana. Nake Thomas rĩrĩa aiguire ũguo akĩũria Jesu Kristo, kaĩ kũu ũrathiĩ ũtangĩtwĩrĩra nĩ kũ, nĩgetha tũthiĩ na ithuĩ? Jesu akĩmwĩra, I am the way, the truth and the life. Praise the Lord. To Jesu Kristo ndendaga ũndũ ekũmatiga mone ta kwagĩa na gap, mone ta kwagĩa na ũndũ megũikara maiguĩte ta atarĩ ho. Nĩ tondũ Ngai witũ is an omnipresent God. Rĩrĩa tũrahe Ngai attributes, tugaga nĩ mwĩhokeku, Nĩ mũtheru, Ngai nĩ wendo. Ũmũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai wa mahinda mothe. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai wa mahinda mothe. Arĩa maragerera maũndũ maritũ no marigwo, angĩkorwo nĩ wa mahinda mothe rĩ, kĩa kĩrĩkũ? Na mwana ciana nĩ iracokire form 1, wakwa ndarĩ araingĩra. Ciana nĩ iracokire cukuru, wakwa form 4 nĩ kĩgerio areka, na rĩu ndĩrarora ngona nĩ aingatwo tondũ ndĩraraugĩte nĩ ngũrĩha na ndirĩhĩte. Kaĩ Ngai ũyũ ekũ? Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩĩ na ameni. Praise the Lord. Ririkania Mwathani, mwana ũyũ nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ we, na waugire irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Ndũkanareke, nĩ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo naruo he mũciari ta ũkĩrĩte ũgakora mwana nyũmba na ti cukuru ihingĩtwo, na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e cukuru. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũciari orwo nĩ thayũ ta ũkĩrĩte rũcinĩ ũkĩnyua cai, mũranyua na mũrũguo kana mwarĩguo ne form 2 na cukuru ti kũhingwo ihingĩtwo. It is one of the most humbling moments. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩhoya Mwathani, mwĩre Mwathani mwana ũyũ rĩrĩa aingĩrire wanu ona cia interview ndiarĩ. Ĩra Mwathani ona rĩrĩa athiaga form 1 twetĩtio ngiri 70 hatarĩ ithandũkũ na uniform, na nĩ aingĩrire. Rĩu nĩwe Mwathani, nĩ njũĩ nĩ ekũrĩkia, tondũ we Ngai ndũrutaga wĩra manuthu. Praise the Lord. Ngai witũ ndarutaga wĩra manuthu. Ona arĩa mena ciana mũciĩ irĩkĩtie form 4, ũrarigwo gũthiĩ atĩa, nĩ arahĩtũkire, nĩ ũramwĩraga ekĩre bidii cukuru, nĩ arekĩrire na aragĩa grade ya gũthiĩ university. Rĩu ningĩ nĩ wambia kũmaka ũgĩtetagia Ngai. Ndwĩra Mwathani nĩ wega, nĩ hau twakinya. Ona hau hangĩ rĩ, githĩ ndũkĩrĩ o Ebeneza? Githĩ tiguo Ngirũ Nduma yatwĩrire thimu yao mwaka ũyũ, atĩ hau tũkinyĩte we nĩwe Ebeneza. Praise the Lord. Nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo ho mahinda me mothe, na ndũkana doubt ũhoti wa Ngai. Ngai maũndũ marĩa ekaga, trust in God. Praise the Lord. Nĩ he mũtumia ũmwe mũhoi Ngai mũno itũũra rĩmwe, na itũũra rĩu nĩ rĩrarĩ na andũ matahoyaga Ngai. Na rĩrĩa mũtumia ũcio marehingĩrire nyũmba na mwana wake kũhoya, magĩte gĩa kũrĩa, andũ acio matetĩkĩtie Ngai marathikĩrĩria, maraigua akĩhoya, marathiĩ maragũra indo Maathai, maramũigĩra hau mũrango-inĩ. Mũtumia okĩra rũcinĩ ahingũra mũrango, githĩ ndegũkiuga mahoya nĩ maraiguĩkire? We onawe githĩ ndũrona nĩ maiguĩku mau? O hĩndĩ ĩno atanacokia ngatho, andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai maraumĩra, maramwĩra, ũyũ ti Ngai ũrĩa ũhoyaga, nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ twakũrehera, na nĩ tũkwĩraga kerĩ gatatũ gũtirĩ Ngai. Rĩu wekorwo nĩwe ũngĩmera atĩa? Macoke nacio ndũkwenda. No mere, no, no mere nduma na ũtheri titwaranaga. Na ũceke ũmere rĩu we mũtumia rĩrĩa aramonire aramerire, aiaiya, ũkai, ũkai tũhoe. Arera Ngai nĩ wega nĩ kũigua mahoya, na to kũmaigua ũratũmire nginya ngoma ndehere irio. Trusting in God. Ngai to kũigua mahoya nĩ atũmanaga, to gũthikĩrĩria tu mahoya. Aramerire ũkai tondũ inyuĩ nĩ gũtũmwo mũtũmirwo. Tondũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Bwana asifiwe. Daudi akĩra Ngai, kaingĩ ngĩũrathiĩ kũ? Tondũ kũu ndĩrauga nduma-inĩ harĩ we kũhana ũtheri, kũu ndĩreciria no thiĩ rĩ kũhana ta ũtheri. Praise God. Ngai wa mahinda mothe, ndĩrenda gũkwĩra maũndũ mana. Marĩa monanagia thĩinĩ waku Ngai ũcio wa mahinda mothe e thĩinĩ waku. Nĩ tondũ tũratũra ihinda Akristiano tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ tũtiramenya kana nĩ kanitha umĩte ũgathiĩ thĩ kana nĩ thĩ yumĩte kũrĩa ĩkaingĩra kanitha. Tũkarigwo kanitha ũrĩa wegũrĩirwo na thakame ya Kristo wĩkũ. Andũ mararia o ũrĩa kwĩna thĩna kanitha-inĩ, wathikĩrĩria andũ na hau kanitha, ĩĩ nĩ ũrona ũrĩa kũhana, no gũtũhinyĩrĩria maratũhinyĩrĩria, kanitha nĩ gũthira ũrathira. Ndĩreria mũndũ kanitha ũrĩa ũrathira nĩ wa andũ, no wa Kristo ndũngĩthira. Tiga kuona atĩ ũrĩa gũthũkĩte ũtindage ũkĩra andũ kanitha no thĩ ũrathiĩ. Kĩo ũraririkana marigĩrĩrio ũgakorwo na riri gũkĩra wa kĩambĩrĩria. Praise the Lord. Ndoka tu gũkwĩra tũtungataga Ngai wa mahinda mothe. Arĩa othe mekũmwĩtĩkia, arĩa othe mekũmwĩhoka, gũtirĩ njĩra atangĩgera. The problem is when we limit God. Thĩna witũ nĩ rĩrĩa twalimit Mwathani. Rĩmwe nĩ ũhoyaga wongererwo mamuraka wĩra-inĩ, nĩ tondũ tũbeca tũrĩa wĩ natuo nĩtuo tũmagĩra kũgũrĩra mami wanyu mũciari waku ndawa ekũrĩa gĩcagi, kana onawe mwene ũkahoya Ngai, Mwathani nĩ ngwenda nyongererwo mamuraka nĩgetha kamũcara kambambate nyonage mbia cia kũgũra ndawa. Ngai agoka akaga gũkuongerera mamuraka, agakũhonia mũrimũ, we nawe ũgatũraga hau. Ngai ndaiguaga mahoya, ti mahoya ataiguĩte, nĩ njĩra ĩrĩa ũrendaga agere atanagera. Praise the Lord. Nĩ gacĩra karĩa ũrecirĩtie nĩ kwe kũgera, thĩna nĩ atĩ ndanagera gacĩra kau. Nĩ kaba kwĩrekereria kwĩ Mwathani. Rĩrĩa twagĩa na Ngai wa mahinda mothe, you become a caring and a mindful Christian. Mũndũ wothe ũkoragwo na Ngai thĩinĩ wake, that Christian becomes a caring and a mindful Christian. Caring nĩ kuga atĩrĩrĩ, you are not living in a selfish way. Tũratũra ihinda Akristiano mareka maũndũ na ndũrona tarĩ ũndũ. Andũ arĩa tũhonokete guoko igũrũ, if you confess wĩ mũhonoku, ega guoko thĩ. Ndĩrenda o flashback mũthenya ũrĩa wahonokire. Ndĩrenda ũririkane mũthenya ũrĩa waho, ũrĩa waturirie maru ũkĩhoerwo na ũgĩcoka ũkĩrwo uga ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Nĩ ũraririkana? If you compare notes, ũrĩa waiguaga guiltiness wehia na thaa ici, how is it? Ithuĩ tondũ twahonokire twĩ yuthi, niĩ ndirikanaga ndahonoka tondũ ndarĩ form 2, ndainũka mũciĩ nĩ ngĩrĩ na cube na hau redio ĩinaga rwĩmbo rwa ndaci ngahoria, nĩ ũrĩa honokete. Thikũ ici nĩ ithuĩ tũracina na tũkauga nĩ cia mataro. Rwĩmbo rũrũ ũraigua rwĩna thĩna ũrĩkũ na nĩ mataro? Because we want to justify. Akristiano arĩa mangĩeheirie mũndũ ngwĩke ũru, ndainũka njage toro ngĩririkana nĩ ngũhĩtĩirie, ngũria gũgakĩa rĩ njũke ngũherere ngwĩre nĩ pole, ndeto icio ndĩraririe ciaku nĩ ndĩramenyire ti ciama, na nĩ ndĩramenyire ũrĩa warĩtie nĩ wĩiru, nĩ sorry, ndĩ ndikwaria rĩu. Thikũ icio ũraria ciene ũkamenya ti ciama, no kauga nĩ egwĩbanga. That guiltiness ya kwĩhia yathire ku? When we have God in us, we become caring and mindful Christians. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩacinũrire mũndũ ũrwo nĩ thayũ nginya ũmũhũrĩre thimũ wĩigue kana no akũrakarĩire. Rĩu we ũratiga waharagania mũciĩ, ũgatiga ũrumanĩte kũu buroti. Ũndũ ũrĩa mũnene ũreka wakinya wĩra-inĩ nĩ kuga nĩ ndamahe ndawa yao. Ĩĩ. We kũu wĩra-inĩ marĩnyonaga gũtirĩ. Where are these Christians? Arĩa maiguaga thamiri ĩkĩmacirithia. Let us welcome God back in our hearts. Praise the Lord. Let us be our brother's keeper. When we have God in us, we become caring and mindful Christians. Bwana asifiwe. Number 2, when we have God in us, we have encouraging spirit. Roho wa gwĩkĩrana hinya, roho wa kwĩrana ĩĩ nĩ tũgũtoria, roho wa gũcemania district tũkerana ĩĩ nĩ tũkarehe ngiri 30 ona nĩ tũgakĩria. No ti roho wa kuma harĩa nĩ waigua nĩ 30 nĩ matiũĩ ũrĩa tũkoragwo tũrĩ anini. Let us have the encouraging spirit. Aciari arĩa marerire na ciana nĩ irĩkĩtie cukuru, when the young parents tuoka kũrĩ inyuĩ kũmũria tondũ warĩ na ciana igĩrĩ secondary, wekire atĩa? Handũ ha kũnjĩra ũrĩa webangaga, ũkanjĩra wĩna ũmwe, ĩ wathira o rĩu. Nĩ wathira. Mũrarĩha atĩa? If you have God in you, you'll tell me, don't worry, my brother. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo twebangaga tũgathi tũkaria na mwarimũ na tũkaria na ciana igathoma. If you are Christian who has God in himself or herself, you have encouraging spirits. Andũ a Ngai nĩ andũ igana mokĩte gũkũrĩrĩra makĩenda gwĩkĩrwo hinya, nawe ũkamoraga harĩa magũtigĩtie ũkamanina. Isaia 41 mũhari wa 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe. Ngai arauga tiga gwĩtigĩra, ti tondũ bithi ti nene, ti tondũ mũciĩ gũtirĩ thayũ, ti tondũ biacara ti njega, nĩ tũĩ ti kwega, no tiga gwĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe. Praise the Lord. Ndũraga gwĩtigĩra nĩ maũndũ marĩa mangĩ, nĩ tondũ rĩrĩa twaga gwĩtigĩra, Ngai witũ nĩ atũheaga thayũ. Thayũ ũrĩa augire we mwene ona mũndũ wa thĩ ndangĩũtaũkwo. Nĩwe nĩ thayũ ũrĩkũ ũcio? Ũcio nĩ thayũ ũrĩa ũthiaga karatina kana harĩa wĩigĩte gabiacara, ũkahingũra ũkanina mũthenya mũgima ũtarĩ ũrendia, na tiga andũ erĩ megũkĩte na ũmwe nĩ wa gũkũria ũtũraga kũ na ũngĩ nĩ ngeithi matinagũra, ũgacoka ũkainũka hwaĩ-inĩ ũgathiĩ ũgĩsmairaga, na wakinya nyũmba ndũranegenia kila mũndũ nginya nyau, ũihũrĩtwo nĩ thayũ. Ũcio nĩguo thayũ ũrĩa Kristo aragia ũhoro waguo. Andũ magakũrora ũguo ũrĩa mũrutaga wĩra, nĩguo haracirwo nĩ boss, nĩguo mehia mothe moneka kwanyu wĩra-inĩ nĩwe, but you can still afford a smile. Ũcio nĩguo thayũ ũrĩa Kristo aragia ũhoro waguo. Praise the Lord. When you become a Christian, wĩna Ngai thĩinĩ wake, you encourage people. Arĩa maroire ũtongoria kuma kũrĩ we, ũkamera yes, nĩwe ũratuĩkire chairman wa mission, nĩ tũgũtoria. Nĩwe ũroire gĩkundi gĩkĩ, nĩ tũgũtoria. Education, nĩ tũgũtoria. Praise the Lord. You become an encouraging factor in people's life. Point number 3. When you have God, rĩrĩa wĩna Ngai wa mahinda mothe, you love fellowship of believers. Nĩ ũkenagio mũno nĩ ũngano wa andũ arĩa atheru. Nĩ ũkenaga mũno rĩrĩa ũgũka kanitha. Coming to church ndĩtuĩkaga bother. Atĩ ũroria narĩ korwo, narĩ korwo ũmũthĩ gũtirĩ kanitha. Rĩrĩa wĩna Ngai thĩinĩ waku, ũragia tũgacemania rĩ ta district, tũgacemania rĩ ta kanitha. Ũragia mweri ũcio tũgakorwo na home church nĩ rĩ. No ti gũthiĩ kwambia gũbanga Sunday ĩyo gũtirĩ kanitha, wambie gũbanga kũrĩa ũgathiĩ. Nĩ ndagũkania. Rĩu kwĩ andũ matua Sunday ĩyo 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 ĩyo, rĩu nĩ wambia gũbanga kũrĩa agathiĩ, tondũ going to church is an issue. When you have God in you, you love the fellowship of believers. Praise the Lord. Ũragia mũgacemania rĩ, kũhĩahĩa rĩrĩa mũgacemania. Rekei andũ a Ngai na ithuĩ rĩrĩa twacemania ta ushirika tũkamenyerana, tũgaikara okorwo nĩ gũkũ tuoka. Let us know andũ arĩa mokĩte gũkũ maũndũ marĩa macemanĩtie namo kiumia gĩkĩ, mokire gwetha thayũ mahote gũ face next week. Maũndũ marĩa andũ amwe aitũ magereire kiumia kĩu gĩthirĩte, tũroria Mwathani atũhe hinya tũhote gũ face next week. It will be very unfair ũngĩũka gũkũ wĩ hurted, then you go home more hurted. Mwathani arotũteithia ithuothe twaragia kanitha-inĩ, tũtikanauge kiugo gĩgatũma andũ aya, mũndũ okĩte agurarĩte, handũ ha tũmuohe kĩronda, handũ ha tũmuohe mwĩhoko, ainũke akĩbrindaga more than he came. Mwathani arotũteithia. Mũndũ wothe ũrĩũka kũrĩ we, Mwathani arogũteithia ndakanoke akararĩtwo, nawe wĩkĩre kĩronda kĩu cumbĩ. Praise the Lord. Let us be our brothers' keepers. Rekei tũteithanie, rekei twĩtĩkĩre, tugire gĩthũngũ atĩrĩrĩ, rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũritũ. Githĩ tiguo tũinaga? Githĩ tũtinaga ũguo? Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũritũ na nĩ rwa kũgiginyana. Tafadhali ndũkanditũhĩrie makĩria ma ũguo rũritũhĩte. Wona your sister ta arakũhĩnga, mwĩre rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũritũ na ndagũthaitha ndũkarũritũhie makĩria ma ũguo. Tũtigai kũritũhĩria atongoria rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ, tondũ already nĩ rũritũ. Na nĩkĩo kanitha witũ ũraugire atumia a ngirũndi gũtiramakania mĩaka, ũrenda gũtungata ũka. Gĩkĩ nĩkĩo kĩragiria ũtungata gĩtambaya, atĩ nĩ warakarire no ũkĩmena kanitha no ũkiuga nĩ manjĩrire, ũka tũgwĩkĩre. Serve the Lord, tondũ rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũritũ. Nĩkĩo mũinjilisti arauga atĩrĩrĩ, ndũtuĩkĩte full member, ũka Wednesday ngũthomithie ũtuĩke full member ũtungate, because this journey is already hard, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ kũritũhĩria ũrĩa ũngĩ, nĩ kũgiginyana. Nĩkĩ kĩratũma ng'ing'inyane na kamũrango karĩa gaceke, nawe ũke ũrũgame oho already nĩ gaceke, ũcekehie rĩngĩ? The fellowship yagĩrĩirwo nĩ gũtũteithia atĩ kamũrango gaka nĩ gaceke, ndona to gũkwama, to kũrwo nĩ hinya, ngakwĩra my sister, my brother, wĩhe hinya tũthiĩ na mbere. Praise the Lord. Ũndũ wa mũico nĩgetha ndĩkie, rĩrĩa wĩna Mwathani thĩinĩ waku, you become obedience to instructions. Nĩ ũtuĩkaga mũndũ wa gwathĩka. Samueli akĩũria mũthamaki Saũlũ, ĩkaĩ kũruta igongona na gwathĩka nĩ kĩ kĩega? Tondũ wanjĩra atĩ muonire mũkue ng'ombe na mbũri mũke mũrute igongona. Let us be people who obey instructions. Instruction nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa kwagĩa na andũ atatũ na makĩria Kũrĩa mũikaraga nĩ kũrĩ mawatho. Ta rĩu ona wona kwaya ĩkĩina wega ũguo, nĩ kũrĩ mawatho marĩa mekĩrĩte. Wona andũ a praise mathakarĩte ũguo, nĩ tondũ kũrarĩ na watho tũgekĩra ũũ. Rĩu we ndũrenda kũrũmĩrĩra watho na nĩ ũrenda gũtuĩka wa thiriti ĩyo. Ndũrenda kũrũmĩrĩra watho ũrĩa mũigĩte district atĩ mũndũ angĩgĩa na ũndũ atĩ nĩ tũrĩrutaga 200. Ndũrenda kũruta, no we wagĩa na ũndũ ũrenda tũkũrutĩre, na twarega gũkũrutĩra thoko ĩrĩa ya Karatina gũtirĩ ũtoĩ nĩ marandekereirie. Nĩ ndagũkania. If God is in you, you must learn to obey instructions. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ watho. Ona tũkĩinaga ndakinya gwaku ũkĩnyonia watho ũrĩa ũrigicĩirie gwaku. Githĩ tiguo? Ĩni, nĩ kũrĩ watho. Praise the Lord. Kau anga ti kega mũno. Kau ka watho. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerete gũikĩria kanitha mahiga, no ene matirerora. Ũgakorwo we wĩra waku nĩ kwanũra kwanũra, ũthomaga gũkũ no ikĩario njũru cia kanitha wa pici ũrĩa wĩ harĩa ũguo rũgongo Karatina, we wĩ wa mbere kuga ĩ nĩguo. Ona elder ndatwaragĩria, ndatũconsultaga. Ta rĩu ũguo maraugire thate mararĩirie ũ, to nginya ũngĩrarĩirio nĩ harĩ ũrĩa ũrarĩirio na maraiguana. Kanitha ũyũ akĩrĩ wa representation, tũtangĩgĩũka gĩo ti dikoni maratigwo ĩni marĩrie magatũrehera ũhoro, because there is obedience of instructions. Rĩu we ũgũthiĩ ũkĩaragia, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, waguo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, is God still in me? Rĩmwe ithuĩ no tũcererwo nĩ gũka, ithuĩ ta kanitha nĩ protocol citũ, no tũcererwo, no Ngai ndaceragĩrwo. No ũrwarie mwana na mwana ũcio athiĩ thibitarĩ akome na ahone tũtokĩte. Tiga gũthiĩ ũgĩtũcambagia, ona matinoka, ona mũtungatĩri ndanoka, na korwo nĩ kwang'ania nĩ angĩra we nginya nĩ ũmenyaga kũrĩa athiaga. Korwo nĩ kwang'ania nĩ angĩthiĩ na ndathiĩte, no nĩ ũĩ ona mũtungatĩri ndoĩ nĩ angĩthiĩte, no we nĩ ũĩ, we nginya we mwene ndoĩ nĩwe nĩ angĩthiĩte. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kanitha no ũkorwo ndũnoka, no Ngai nĩ arokire arahoneria mwana. Which is better, kanitha yũke kana Ngai oke ahonie mwana? Let us look things in a wider picture. Ti gũkorwo tu twĩ o harĩa. Kau ti kega, tondũ rĩu andũ nĩ mendete atĩ itunda rĩtinarehwo. Ona angĩkĩrĩa itunda na ikare gĩtanda gĩa thibitarĩ rĩ, githĩ ti kaba age kũrĩa itunda na inũke akarĩe ngima? No ũkwenda arĩe itunda ikare gĩtanda gĩa thibitarĩ kana inũke akarĩe ngima mũciĩ? Ũkwenda atĩa? Ainũke akang'ang'ane na ngima mũciĩ, githĩ tiguo? Andũ a Ngai, ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenya mũtũrĩre ũyũ twetirwo. Our God gave us instruction. Mathayo 16:24 yugaga ũrĩa ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩ arege akue mũtharaba na anũmĩrĩre. Praise the Lord. Nĩ ũkwenda Ngai aikare thĩinĩ waku, amba wĩrage, kuua mũtharaba waku, ũcoke ũrũmĩrĩre Mwathani. The challenge ĩrĩa tũgĩte nayo kanitha nĩ andũ meregire makiuga nĩ mahonokire, no matiakuire mũtharaba. Nĩ mahonokire na makĩraga, tondũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũkuga nĩwe ũrathana, but they never carried the cross. Aya nĩ andũ arĩa gũtĩra kanitha is not an issue. Gũbanga thabarĩ mathiĩ mũcemanio, nĩ twaga mũthenya ũngĩ wa gũthiĩ, no tũthiĩ Sunday, ũkaigua ĩ no tũthiĩ, no gĩkundi gĩkĩ no tũthiĩ Sunday, because you don't mind, nĩ tondũ nĩ wahonokire, no gũkua mũtharaba nĩ thĩna. Praise the Lord. Acio nĩo arĩa maugĩte District twambe tũrũgamie kuma Dithemba ĩmwe nĩ ihinda rĩa thigũkũ, tũgacoka February tarĩ mbunge atĩ atĩ mathiĩ long recess, eh? Mathiĩ long recess, ũmwĩre akue mũtharaba. Praise the Lord. Andũ angĩ nĩ mahonokire makĩrega, magĩcoka magĩkua mũtharaba, no matiabuatire Kristo. Makuire mũtharaba, but they went opposite direction. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, wĩrege ũkue mũtharaba ũnũmĩrĩre, tiga gũthiĩ na kũu ũrenda gũthiĩ. Andũ aya arĩa makuire mũtharaba makĩrega kũrũmĩrĩra Kristo nĩo kũracemanio kanitha-inĩ tũkaiguithanĩria, akinya harĩa akambĩka mũcemanio ũngĩ. Okorwo wĩ wa mũtugo ũcio, ĩtĩkĩra gwĩka about turn ũrũmĩrĩre Kristo. Acio nĩ andũ arĩa ona ngurubu iria tũthiaga cia atumia cia itũũra, tũgaikara thĩ na tũkaiguithania, tũgathiĩ kuona mũciari wa ũmwe witũ, agacoka auma hau ageta atatũ harĩa, ĩ katiba itũ ĩrauga atĩa, na ndanorĩria mũcemanio-inĩ. Praise the Lord. Nga kau nĩ kahiũha, but that is the truth. Kristo arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke rĩ, nĩ wĩrege kuwa mũtharaba ũcoke ũnũmĩrĩre. Kũrũmĩrĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wetĩkania na instructions iria twaria ũhoro wacio. You are caring, you are mindful to the others. Mwathani arotũteithia. May the presence of God be with us. Maũndũ marĩa mothe tũragerera, may we invite the presence of God. Rekei andũ a Ngai arĩa tũhonokete tũkue mũtharaba na tũrũmĩrĩre Kristo, nĩgetha tũgĩage na thayũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha tũrũmĩrĩre andũ arĩa marĩ gabere gaitũ, andũ arĩa maragia rĩrĩa kanitha waragia thirikari ĩgathikĩrĩria. Tiga rĩu tũrathikĩrĩria thirikari tũgoka kũ implement kanitha. Rĩrĩa mũtungatĩri njoya maragia mũthamaki akainaina, rĩrĩa mũtungatĩri gĩtarĩ andingi mwana wa Enzeki, rĩrĩa maragia metana press conference, thirikari State House ĩkahingũrĩra TV yone marenda kuga atĩa. Rĩu ona mangĩtana thirikari ndĩkorwo na thĩna, tondũ mekwambĩte kũgera kũrĩo nĩgetha moke metane. Koguo ona thirikari nĩ ĩramenya mathi kuga atĩa. Praise the Lord. Mwathani arotũteithia tũtungate. Rĩrĩa kanitha waragia ũhoro wa corruption, tũkeihũria tũkauga ungumania nĩ mũru. Rĩu tũtirahota kuga, tondũ nguga ũguo haha Sunday, Monday nyone mũndũ ndĩrathomithĩtie kĩrathi igoti-inĩ nĩwe ũnyitĩtwo na ungumania. Praise the Lord. Rekei Mwathani aikare thĩinĩ witũ. Let us be taught. Rekei tũthomithanie. Mũndũ ũngĩ araugire, if you lose youths in doctrines, don't expect to find them in practice. Ũngĩtũrus thĩinĩ wa gũtũthomithia, na niĩ nĩ njugaga kũrĩa nyama cia kitũ open policy, nĩ kũrĩ andũ mathomete kĩrathi me class 6 na 7 gĩa tene, ona matiũĩ kanitha ũyũ wega. Ũmũragia magoti nĩ maigana, agakwĩra nĩ matatũ, no njũĩ merĩ, rĩa maruni rĩa PCMF na blue rĩa Ngirũndi, tondũ athomete tene ndaramenya magoti ma kanitha nĩ marĩkũ. It is not a crime kwĩra mwarimũ atĩrĩrĩ, mũhunjia, ndũkĩhe tũnoti ngeke revision, tondũ andũ angĩ tũreka maũndũ tũtekũmenya. Thĩna ti ithuĩ, nĩ tondũ twathomete kĩrathi tene. Praise the Lord. Na ithuĩ twathiĩ district tũkeranaga ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ gũthomithania nĩgetha tũikare ũrĩa Ngai ekwenda. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, Kũngĩkinya kwĩ maũndũ twĩ namo ũraigua ta Ngai akwehereire, ngwenda gũkũririkania our God is an ever present God. Praise the Lord. Rũgamai tũhoe. Itanahoya nĩ ngwenda kũria kĩũria gĩkĩ. No gũkorwo ũrarigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ tũraria ũhoro wake, ever present God. Nĩ ũrarigwo Ngai ũyũ tũrarĩrĩria nĩ ũrĩkũ, na no wende kũmenyana nake, tondũ ndũkuma rĩrĩa wambirie gũka kanitha nĩ ũkaga, nĩ ũrutaga, nĩ ũthiaga, no ndũrĩ wahe mwathani ngoro yaku. No ũkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku kwĩ mwathani. Oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku, kuga kuma ũmũthĩ nĩ ngwenda mwathani gũgũtungatĩra ngĩmenyaga wĩ Ngai ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ nĩwe ndĩrenda kũheana guoko kũmwe kwĩ hau, he guoko kũngĩ, nĩwe ndĩrenda gũcoka gwitũ Nyamacaki tũhũ. Angĩkorwo wĩ hau, we nĩwe in deep in your heart ndũrĩ waheana mũtũrĩre waku kwĩ mwathani, even if you pretend you know. Gũti ona andũ meciragia wĩ mũhonoku, no we nĩ ũĩ ndũrĩ waumbũra. Wĩ hau ũka tũhoe, twĩre mwathani atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda atũtongorie. Twĩna guoko kũmwe harĩa. Aca, ndehera mwanake ũcio. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre wake he mwathani. Chama, ndĩrehoya kuma haha, ndĩrenda kuma haha. Nĩ kũrĩ tũtanahoya na mwanake ũyũ. Tulia kanitha ũkai. Church elders, tũrehere kanyamũ ga gũturĩria maru. Na angĩkorwo wĩ hau tũtihingĩte, ũka. Ĩno nyũmba nĩ ya baba, hatirĩ bata ũtũre gũkũ na andũ makĩheo mũcara ndũgakorwo ho. Ndĩrenda tũmũthiũrũrũkĩrie ũguo. Turia maru haha. Bryson Ngari. Bryson Ngari, ndĩrenda ũcokere thutha wakwa. Niĩ ndĩrenda ũcokere thutha wakwa. Niĩ Niĩ Bryson Ngari, Bryson Ngari, nĩ ndoka mbere yaku Ngai, ndoka mbere yaku Ngai, nĩ ndamenya niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Ndamenya niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya ũbute rĩtwa rĩakwa nĩ ndahoya ũbute rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ ndahoya mwathani ũndekere mehia mothe Nĩ ndakũhoya mwathani ũndekere mehia na mothe ũndue kĩũmbe kĩerũ. Na ũndue kĩũmbe kĩerũ. Kuma ũmũthĩ Kuma ũmũthĩ nĩ ngwenda gũgũtungata nĩ ngwenda gũgũtungata o we wiki o we wiki ũnini-inĩ wakwa ũnini-inĩ wakwa ona ũkũrũ-inĩ ona wakwa. ũkũrũ-inĩ wakwa. Thĩinĩ wa Jesu Kristo Thĩinĩ wa Jesu Kristo ndahoya na ningĩ na ndetĩkia. Ndahoya na ningĩ ndetĩkia. Amen. Amen. Ndĩrenda ithuĩ twĩ mwena ũcio mũhunjia akĩhoera our brother, na ithuĩ tũrũgamie ihoya. Mwanake ũyũ nĩ mũnini na nĩ aheana mũtũrĩre wake kwĩ mwathani. Onawe uga ũndũ igũrũ rĩa mwanake ũyũ, my brother. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo kĩrĩ na hinya na gĩtuangaga nga ciothe, gĩtuangaga mahinya mothe na gĩkaiganania thũngũri ciothe. Na rĩrĩa mwathani Jesu ũroka kũhingia ciĩranĩro ciaku, nĩ ma Ngai ndũroraga gĩthithi, ũkaga ũkahingia kũringana na kwenda gwaku mwathani. Nĩ matũ maingĩ marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai maigua kiugo gĩaku baba. Amwe mwathani Ngai nĩ maremetwo nĩ gũtua itua. No ndungata ĩno Mwathani Jesu nĩ wamĩteithia gũtua itua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha atuĩke waku kĩũmbe, akumbũre na kanua gake, nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai gĩtwĩrĩte atĩ tũngĩkorwo tũtigũkumbũra gũkũ thĩ, atĩ nawe Baba ndũgatumbũra kũrĩa igũrũ. Nĩetĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ akumbũre ũtuĩke mũhonokia wake, na ithuĩ Mwathani Jesu nĩ twetĩkĩra atĩ Jesu nĩ warĩkia kũmũhonokia na wamũingĩria thĩinĩ wa rũru-inĩ rwaku, nĩgetha atũre amenyereirwo nĩwe na atungatĩtwo nĩwe ũ Mwathani. Namo mahinya marĩa mangĩmuma thutha rĩu nĩmo tũrenda gũkĩrĩra ona kũmakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ĩno ndungata yaku ĩtũre ĩganaga mawĩko maku mega ona ma magegania, ũtũmĩte rĩtwa rĩake rĩtũre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo, ũtũmĩte Mwathani Jesu maũndũ mega marĩa ũkinyagĩria arĩa makwĩhokete atũrĩa monete mahinda-inĩ me mothe. Kũrĩa kũraremete Mwathani, reke rĩu kwambĩrĩrie kũhoteka Mwathani, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũrĩ na hinya. Kinyanĩria o gũkinyanĩria ũtũũro wake wothe nĩ twaũneana guoko-inĩ gwaku, tũũra ũrĩ Ngai wake mahinda-inĩ me mothe. Na tondũ nĩ ararĩ na arata Mwathani, amwe ao matiratuĩte itua rĩu, Mwathani twakũhoya wĩtĩkĩre kũmũhe arata ega, arata matuĩte itua gũgũtũũrĩra na gũgũtua Ngai wao mahinda-inĩ me mothe. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Rũgama na igũrũ, wenda gũkũneana moko-inĩ ma mwinjilisti twe haha, geithia athuri acio na njoke ngũhandova na oko njikarage nawe mwĩkuĩire mũtĩ wakwa wa Angĩkorwo wĩna ibataro wĩna rĩo, oya guoko igũrũ tũhoe. Wĩ hau ũrĩ, angĩkorwo wĩna ibataro rũgamĩte mbere wa Ngai na nĩ ũkwenda akũhingĩrie, oya guoko gwaku na igũrũ. Ngai witũ we ũtũraga muoyo, ndungata ici ciambĩrĩria moko mao na igũrũ as a sign of surrender. Ũguo nĩ kuga Ithe witũ matirĩ na kũndũ kũngĩ mehokete, we nĩwe merĩgĩrĩire, nĩwe mwĩrĩgĩrĩro wao. Ngai witũ mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ makwĩhokete, nĩ ũkũigua mahoya mao. Arĩa marũgamĩtie mahoya ma bamĩrĩ ciao, Ngai witũ maigue. Arĩa maragerera maũndũ maritũ, Ngai witũ maigue. Arĩa maraigua ta makinyĩte mũico, Ngai witũ maigue. Arĩa maraigua Mwathani ta marekũremwo kĩambĩrĩria kĩerũ, ndũkanamatiganĩrie thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ na twetĩkia. Ikarai thĩ, Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega ndungata ya Ngai, ithuothe tũrĩ arathime, nĩ tũrathimĩtwo. Haya, mahinda maya tũkuoya indo iria tũreheire Mwathani na tũgũtongorio nĩ Elder Alice. Deacons, mwĩtĩkĩre gũka kuoya. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndirĩ kĩndũ ndirigĩirie tiga he Mwathi wakwa. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa ireno ngĩnjothereirie tiga we mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconokage irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩhe iriũba tingetigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩhe iriũba tingetigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconokage ihoya ingĩkũhoya no ta ũrĩa Daudi ahoire arĩ thĩna tũre nyũmba-inĩ yaku ihoya ingĩkũhoya no ta ũrĩa Daudi ahoire arĩ thĩna tũre nyũmba-inĩ yaku rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconokage rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ĩno nyonaga mĩnyamaro njũthagĩrĩria igũrũ ngerirĩria kũinũka rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ĩno nyonaga mĩnyamaro njũthagĩrĩria igũrũ ngerirĩria kũinũka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconoka niĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconokage Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũũrĩre-inĩ wakwa ireno ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũũrĩre-inĩ wakwa ireno ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa niĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconoka niĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkanage Shetani aconoka nacio irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩhe iriũa tingetigĩra tondũ wĩ hamwe nacio irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩhe iriũa tingetigĩra tondũ wĩ hamwe na niĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna Mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shetani aconoka. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shetani aconoka. Na niĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shetani aconokage. Baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twacokia ngatho nĩ ũguo waikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhoire tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũke Mwathani na woe ithenya rĩaku, na Baba mwega nĩ wĩkire ũguo. Nĩ twakena Ngai nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkũinĩre, tũkũgoce, tũkũhoe, na makĩria ũguo watũihũria na kiugo gĩaku Ngai gĩa gũtũririkanagia atĩ hingo ciothe Mwathani ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Tũgagĩkena na tũkamenya Ngai angĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ithuĩ tũtingĩhoteka, ithuĩ twĩ makĩria atorania. Nĩ thengio na nĩ ũndũ wa mũheani wa kiugo, nĩ kũmũhe hinya na ũhoti wa kũrũkĩrĩria ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ũkũmũtũmĩte. Mũrathime Ngai, twarana nake na ũtũranagie nake. Nĩ thengio Ngai ona nĩ kuongerera ũthamaki waku na kuongerera mũndũ mwĩthĩ Ngai. Twathĩrĩra Mwathani magũrũ make thĩinĩ wa njĩra ciaku hingo ciothe Mwathani atũũre ahana tawa wĩigĩrĩirwo karĩma igũrũ Ngai, ũmũrĩkaga kũrĩa kwĩna nduma. Ona ithuĩ Mwathani tweiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ tũkumagara, twarana na ithuĩ Ngai, ona ningĩ tũhe kiumia kĩna ũhotani na gĩa gũtũririkanagia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Mahinda maya no tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ici twamũrania na iria ũtũhete nĩ ciaku Mwathani, tondũ kĩndũ gĩothe kĩega kiumaga na kũrĩ we Ngai. Rathima guoko guothe gwatambũrũka kũheana thĩinĩ wa wĩra waku, mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Ona arĩa mataima no tũramaiga moko-inĩ maku, tondũ mena wĩtĩkio na ithuĩ twĩna wĩtĩkio we mũheani wa indo ciothe nĩ ũkũmahe mahe Ngai. Ona arĩa matoĩ mũtugo wa kũheana Mwathani, nĩ tũrahoya warĩrie ngoro ciao nĩguo mamenyage Mwathani atĩ he kĩrathimo thĩinĩ wa kũheana. Ona ningĩ Ngai ici nĩ twahoya ũciamũre Mwathani nĩguo citwarithie injili yaku na mbere. Ona ningĩ Ngai ũciamũkĩre ihana mũtararĩko mwega ũkiuma gũkũ thĩ ũkinye kũu matu-inĩ Ngai. Twakĩrekanĩrĩria na hau harĩ we Mwathani, tũtongorie no twĩke wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũraikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe, amen. Mwathani agocwo. Twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa nĩ Edith Ngĩma wa Macharia. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tũgũcokia ibuku Festro na kũina rwĩmbo rwa namba 415 icio njerũ, 415 icio njerũ, na tũkiuma deacons othe metĩkĩre tũcokanie na ibuku Festro, all deacons, namba 415. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani, Mwathani, nĩnjũĩ ndũkariga arĩ kwera ngona riri wa Tũgũcoka afternoon ĩno twĩna worship, twĩna praise, twĩna mahoya. Please mwathiĩ mwa relax hanini ndagĩka thate mũke please, tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya, tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca, tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Twĩna worship experience this afternoon, please come back na nĩgetha tũnyitanĩre na tũgĩe na ihinda rĩega mbere ya Ngai. God bless you. Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo.